Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Florence Wambui, rĩtwa rĩa wĩini njĩtagwo Flo wa Special Diet. No ũkorwo toĩ ũrĩa njĩtagwo, no ũngĩũkaga haha YouTube channel yakwa nĩ ũkũmenya makĩria. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũka na ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ to kũina to kũhunjia, o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake. Niĩ ndĩrenda kũheana, ihinda rĩrĩ ndĩrenda ũkage haha YouTube channel yakwa, ũmenye Flo wa Special Diet nũ, aumĩte ha, aciarĩirwo kũ, athomeire kũ, agakinya secondary kũ, university kũ, na maũndũ mangĩ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na maũndũ macio mothe njĩkaga ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩikare o haha ũthikĩrĩrie na ũshare nĩgetha arata aku maigue mamenye Florence Wambui nũ. Tũkwanjia harĩa ndaciarirwo na kũrĩa ndaciarirwo. Ndaciarirwo Ngai. Nĩ nguga mĩaka nĩ sawa. Ndaciarirwo 1988. Mĩaka nĩ yakwa na nĩ kĩrathimo. 1988 14th Feb na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Ngĩciarĩrwo Laikipia, ngĩrererwo o kũu Laikipia kũndũ gwĩtagwo Ndaiga na Nyuki, na ngĩgĩkũra oro wega nginyagia ihinda rĩrĩa Ngai endire nginyie kũndũ kũu, tondũ tikuo ngĩtũraga na tikuo ndarĩkĩirie gũkũrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakũrire oro wega, onokorwo ndakũrire na mathĩna marĩ maingĩ mũno, tondũ ndiagĩte na mũnyaka wa gũkũra wega, tondũ aciari akwa marĩ na mathĩna matiganĩte. Ona nĩ makoragwo na mbara cia kĩmũciĩ iria citarekire tũkũrĩre moko-inĩ mao marĩ erĩ, tondũ nĩ kwarĩ na, reke ndige kũrikĩra hau mũno, no niĩ njũĩ aciari akwa nĩ matũire marũĩte, ũndũ ũrĩa watũmire ma separate na tũke na mami na tũthiĩ na mami na gũkũ Nyĩrĩ, na tũgĩgĩkũra ũguo. No nĩ ngũcoka thutha hanini nĩgetha ũmenye, nĩgetha waigua rĩrĩa ndauga nyinĩte out of experience, nyinĩte rũgano rwakwa, nyinĩte kũmĩrĩria andũ managerera rũgano ta rũrũ, ũkamenyaga ũrĩa ndĩrauga. Ta rĩu 1993 nĩ ndakomete ICU, na 1993 ndarĩ na mĩaka 5. Mwĩroreri wakwa ngĩtua gũtara wone kuma 1988 nginya 1993, it was only 5 years. I was a 5 years girl. Na Ngai nĩ anduire matigari kumana na ũndũ warĩ ho, tondũ ithuĩ na family itũ nĩ twahetwo food poisoning na twaciarĩtwo tũrĩana. Na to make the matter worse nĩ atĩ erĩ nĩ mahurũkire, my sister na my brother. My brother karĩ kanini, karĩ ka 1990, na my sister warĩ mũkũrũ kũngĩra, warĩ wa 1986, nĩ mahurũkire. No niĩ na my sister ũmwe Ngai nĩ atutuire matigari. So ndĩreciragia ũhoro ũcio wa nĩkĩ gĩatũmire ndigare, na nĩ niĩ ndahotetwo mũno ndiakuire. Na nĩ ndakomete ina coma, mami enjera ndakomire ina coma in 7 days. That is in 1993. Na ndarĩ mwana mũnini mũno. Ũguo Ngai nĩ ahotanĩire ũritũ ũcio wothe, ndiakuire, ndĩ muoyo nginyagia ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra nĩ nduĩtwo matigari nĩ Ngai. Na Ngai ndangĩndigia hatarĩ na gĩtũmi. Ũguo ikara wega ũgĩthikĩrĩrie. Nĩ ndagĩkũrire oro wega kuma 93, na acio my sister na my brother marokĩhurũka ũhoro nĩ tũkamakora. Okay, nĩ ndagĩkũrire oro wega kuma 1993 nginya kĩndũ 1995, harĩa ndĩrenda gũkwĩra naho harĩa ndacũthĩrĩirie gĩkuo na ndiakuire. Wĩtĩkie Ngai nĩ mũnene. Hĩndĩ ĩyo narĩo tũgĩthiĩte rũĩ na my sister. Nĩ ũĩ kũrĩa icagi-inĩ, kũrĩa Kĩeni gũtiarĩ mĩberethi ihinda rĩu. Gũtiarĩ. Tũgĩkĩrwo tũthi rũĩ na my sister na mũirĩtu ũngĩ wa neighbor. Niĩ gũthi gũtahĩrĩra kaboyũ rĩ, o rũĩ, kadia karĩ kariku. Nĩ mũĩ ndia? Na marika maitũ nĩ mũĩ handũ hau hariku twahetaga ndia. Ngĩkĩgwa handũ hau. My sister na mũirĩtu ũngĩ maroka o kahora. Mokĩte oro ũguo, makĩona kaboyũ karathiũrũrũka handũ hamwe, na makona gakuo gakwa karĩ rũĩ thĩinĩ. My sister nĩ amakire mũno agĩteng'era. Ngai nĩ Wambui witũ. Magĩkĩnduta. Manduta-rĩ, I was almost dying. Magĩngomia handũ, magĩta athuri mahĩtũka hau na atumia, ngĩhihinywo ngiuma maĩ. Actually gũtiarĩ kwega. Ngĩteng'erio mũciĩ, hĩndĩ ĩyo yete kwĩheha. Ngĩthiĩ na
ngikirutwo mai na ndiatwarirwo thibitari ndiakuire but ndaigire thutha wa ithaa igima so ucio no undu ngiwatumire honoke gikuũ na ngacokeria Ngai ngatho Tuikikarite uguo twathomaga kanitha wa PCA andu amahiga-ini PCA Bwana Yesu asifiwe sana ni njui mwihaha ni njui ni muonaga nyimbo ciakwa ningi tumite na kuu kanitha-ini ni anga ndari twana ndiuka ni kunana kana ni kwenda kumenya maundu muno tukite na my sister na ciana iria ingi tukite ndiuka ni mwariaga tu matunda twari wild twetagwo ni ngoe ni njaririkana uria gatunda kau getagwo ari kaundu twetaga matunda tukane ndare aca thananguru one of those tumatunda kau nako gathii mumero wa rira ting kaingira hau ri ucio nie mwana wene ni faint tondu ni atigire kuhuhia ciana iria ingi kundengeria hari andu agima guthire keheo nginya maria mai magikometagwo maria mai magiko ngigeria kuheo indo iria icio ingituma kameruke ngigeria kuringwo ngundi he my friend na hindi okundu kugutiko thibitari like 20 kilometers from where we were like ngwire horo ucio iko wi muritu muno riu ni tweterera tuone muhituki ngo wina baithikiri to ti nduthi kana ngari horo ucio gutiari nduthi ni ndacio ni ndi mugima matatu kuguo kagemwe Thursday theri anoko kwari Monday uguo etererio Thursday magakora nguite hayo kamuthuri wa ina baithikiri gukua mwana wene guthi ai makiona ni ona faint te uguo reke turinge ngundi ngerigwo ngundi ku kanyamu gakiruga Ngai ndangwe ihinda riu ndarikitie nanie tathikiriria muno uigwe uhoro uria uhana ni ndakimeria gatunda riu ni kameruka ni kauma uguo ndahota kuhuhia riu ni njokio mucii guthi ureciria ati aciari tene ati ni mari pole sana ni utandikwo ndukana ringi we ile mambo nilipitia wacha tu ni ringi gikikanio na ngigitiga horo ucio no ndirare wa magegania ati ni ati twathi kureithia ma no ndekora ngiria gatumatunda tu but size ni kwimenyerera biu undu uri ungi wari wa kuthekania muno riu hau kuma kuria ndacothagiria gikuona ndiakuaga tondu Ngai ndarikitie nani no ndakire o muremi na salary tondu ndirikanaga tweragwo tuthi tukarithie ndio kana an macharia we guku twagwitaga muthoni wa nyina ngina that time twathiaga kurithia na my friend ungi wetagwo Wambui Florence Wambui twathiaga kurithia ma tukiro tumenyerere ng'ombe itigacoke hari nja ucio ngu Ngai ithuĩ nia tugathi guthaka ni mwega kangame kagetagwo tapo ithuĩ twagetaga tapo angi njuga mageta pligisho ciana cia thikũ cidaiwa ikiuga hide and seek ithuĩ twagetaga tapo tugathi guthaka kau icio ng'ombe citu cigetuma hari njau cikongo Ngai haro ya turi nyitu ni ndirikanaga we mami we ni wahuraga na mukwa ni ndauga andu nyendete ni tukahurwo ni aciari ma tukahurwo mara tugathi gutubira andu Ngai ni twatubiraga riu ni thiete ciana cia thikũ ici kiuga ngani peleke swimming pool ni ndubirite rũĩ ngamenyera no tho ndiagithia haria ariku tondu ndiakĩũĩ gũtubĩra ũguo no gũthaka na maĩ ni twatubĩraga wega biũ no kaĩ twagĩthiaga kũrĩithio na airĩtu ũguo twagĩtubĩraga ona tũirĩtu tũu na twarĩ anini mũno hĩndĩ ndĩraga kwĩ ũhoro wa kĩndũ ndĩna mĩaka 7 8 9 hau na macio nĩmo marĩ maũndũ maitũ gĩcagi-inĩ na marĩ mathaka mũno ni akũrĩ ndĩthagĩria mũndũ anyihe rĩngĩ athiĩ cemanie na maũndũ ta macio no haithuru nĩ ndagĩkũrire oro wega o ngĩthakaga mathako ta macio ni ũndũ ũrĩa ũngenagia ndiũ kana nĩ mũkũririkana handũ twauga tweragwo atĩ mũthi mũrĩithie mbũri mwena ũrĩa ũguo tũringe rũĩ tũthi mũrĩmo ũcio ũngĩ nĩguo wĩna nyeki thaka mũno twathiĩ rĩ tukona harĩa hararingĩrwo nĩ andũ agima rĩ ithuĩ tũtikũringĩra hau ni twenda kũringanaga style andũ a thikũ ici ndiũ kana nĩ mũĩ ũguo atĩ harĩa hena tũmahiga tutikũringĩra ho harĩa hena tũmahiga ithuĩ tũgũringana style citũ tũgakĩrana harĩa rĩ nĩ hakoragwo mũcuha no tũtiũragia atĩrĩrĩ kĩngĩtuĩkĩra gatagatĩ ũgwe rũĩ rũrũ rĩ handũ hariku rĩ twahetaga ndia ũngĩcoka ũrutwo nako na tũiguaga ndia ĩyo yagwa ng'ombe ikorĩra no ithuĩ rĩ no twagĩkũrire wega ngwĩciria rwarĩ o rũnano rwa gĩthemba tũgacoka na gwathi nakuo tũkarĩa matunda metagwo ngowe inyuĩ nĩ mũmoĩ athikĩrĩria ngowe thananguru ngawa matunda ma nũgũ matunda ma nũgũ tugathi tukaya my sister ko ari hano uge metagwo maemu ni ndio twametaga maemu niki matunda ma nũgũ tugathi tukaya matunda ma nũgũ tugeka maũndũ macio mothe na no ithuaya no riu nigetha
kindu kire handu haria umwe na bata muno ni atiriri uria twaringaga rui na tugatubira na tukareke ng'ombe cio ku ni njau mehia macio mothe hwaini rio twatunganaga namo na gwitu kwari urare utarite nigetha rucio ndugeke mehia macio mangi mothe no ingiuga Ngai no mwega ati no twakũrire na tũgĩgĩkora haria tũrĩ iyo no thabarĩ nini ya Wambui Florence na ihinda rĩu rĩngĩ video ĩngĩ next nĩ ũgũkora kumania na hau rĩ ndakora iyo nĩ nginyagia mĩaka 7 kana 7 8 9 years nginyagia hau rĩ rũcio ũgaroka haha nigetha wone kumania na hau rĩ nigetha nduĩke ati nĩ ndaoka Nyĩrĩ na ndinoka ndĩna mĩaka 20 na ndinoka ndĩna mĩaka 15 ndoka ndĩna mĩaka 10 ndoka atĩ tucemanie haha mwĩroreri wakwa no utige wa subscribe you like no uga comment na uge rucio kenda twarĩrĩrie ki no nĩ ngoka nigetha ngĩkwĩre ndathomagira Ndemu Primary School andũ a Ndemu hello Ndemu Primary School ngicoka rĩu nĩ ngakwa kwa ndathire secondary university na nginyagia harĩa ndĩ Ngai amũrathime mũno.